mugeni wakwa ri there akinya na korona okiri mathaa maima mathiru na nitukakimuhe mweke muthenya ungi ni ngucia ni kindu ngucia ni punk chaima nayo which is understandable tiga ni urite da gukorwo ndi mugeni ri tondu ni ndio ucokia ciuria no kuria no hoteli ningi akora undu mugeni ndeka icio 10 no eke tukinyie ndeto icio hau hindi ngene agakinya gatene ni ndenda gukwendera muthenya mwega neguo muthenya mwega wina irathimo tondu we ni ukumagana no ni kwamba kundiga haha nyambe thome mohoro maitu maithari tha ithatu njoke ndigire mwaro mundu gitwa Nderitu Ihura nigetha marorera bururi uikaire Nderitu Ihura ukamugeithia muno ndimwire ate tondu ndengigire atiriri ni araigua conokete muno akiona mirao yaku igitie wasting away hindi atari wira wa ngogoyo mwire indo ciene ri atigane nacio na indo ciene itire ndokeirwo no niguo ucokeire Nderitu Ihura atiriri maronana ni mari nduiriro ati maronana ni mari ki nduiriro ucoke muongerere gikuyu ni augire ngenda thi ndiagaga mutegi na mucemi akorire mukungi one umurumirerie thimo icio muno ni agutaukwo ni ati andiroi arigire ngari ciaku your vehicles your high end vehicles they are wasting away at bypass otoguo ndoiga ri mwire atigane na indo ciene ethe ciake arumie ciake you are so lucky toni yako igwa kwa imana microphone ingi amwe kanya gucokerie riwe umagara nitwenda muthenya rucio ndia tabara ino rucio ngai atukinyeria mugitithia wega no mere titaguku kumagwo asante Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only $43,000